Karibu sana gukugwa Africa na CN gakuria na gitio ndinyihitie muno utuike wa go subscribe, like, comment ya dukalikane okuinyaka notification bell wakoragwo wa mbere kwamukira mwago wa mugikuyu. Mutangathi mutarani wigato bururi-ini wa Kenya uria uikaine ta ni Wamuratha uria aingi mamoe gukorwo akihitahitanira giti kia atumia kuria kaunti-ini ya Kiambu ni arikitie kwiyumiria kuria ng'enda-ini cia ukinyaniria na kugerera page-ini yake ya Facebook kuheana mataro kuri arumiriri ake. Ani Wamuratha agithie na mbere augite ati ye ni wira muiganu ati Ngai ni arutaga mundu kundu kuriku, kundu kwina rukungu na kundu kwina mathina maingi pio. Na agithie na mbere kuga augite ati hangikorwo he aria mari na kehindira ari munini no mahote kwiyumiria na kuruta wira muiganu ati Ngai ni ekagira mundu na ni abararagia mundu. Na agathie na mbere kuga ati muturire wake no akumiriria mundu wi hau uria urate mwihoko. Na ani Wamuratha agathie na mbere kuga ati andu ni mari iheo na Ngai ni akoragwo ahete kila mundu kiheo giake, na kiheo gia mundu gitiagiriwo gukorwo gikihithwo. Mundu no eyumirie arute kiheo giake na aserve community. Na agathie na mbere kuga ati andu matigakorwo magite mwihoko ihiko-ini ciao. Ucio ni ani Wamuratha urekete kwiyumiria page-ini yake ya Facebook. Oho arumiriri ake matinakorwo magitigo na thutha, amwe makionania gikeno ni undu wa mataro maya, amwe magithie na mbere guikia mihwa yao maihuirwo ni matuko ya ririkana. Ani Wamuratha ni eriga kurekereria ndumiriri iria augaga ati kaunti ya Kiambu ni gubatara thibitari cia aguruki. Na andu a Kiambu ni makorirwo makihurwo ni marakara maingi na amwe ni makorirwo magikia mihwa yao kuri Ani Wamuratha. Na tugithie na mbere kuro comment section turona andu ni marathie makenereire mataro maya, amwe magathie na mbere kuga guikia mihwa yao maihuirwo ni marakara toyo. Nego muthoma, I wish you know how you used to encourage and bless us. To be honest, politics is not your calling. Nongari all the way. Nake oyo agathie na mbere kuga, some of us we are living testimonies and we are so proud of it, though we don't wanna show off because we know and believe that God humiliates all those who have pride in them. Nake oyo agathie na mbere kuga, no matter what they were going to say, something is going to happen through prayers. I know you will be a winner, mami. Shalom, shalom, dear mama. Macio ni maoni ma arumiriri a Ani Wamuratha. Hihi maoni maku ni mariko kuringana na mataro maya marikia kurekererio ni Ani Wamuratha? Na pia maoni ma arumiriri a Ani Wamuratha hare comment section ine mwena wa Facebook. Goko ni wa Africa na CN mwago wa mugikuyu.